Nigiteo kinene gukorwo tukinyitanira nawe miaraho ya umuthi thiini wa mohoro gitao ceceni wendete ya Kameme TV gakunyita ugeni ngumenyithie maria marathie na mbere na kwigariura thiini wa ituritiganite cia bururi uyu nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Nyambura wa Musha. Tukiambiriria na ripoti ya kihani ati maabitha borithi mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu ni maiketie ngono mundurume umwe uria urekwirwo kuraga mutumia wake na njira ya kumuthecanga na kahiu maita 17. Giko giki kirahanikire riri mutaratara wa ndigano ya aya eri urathiaga na mbere na kuria mundurume uyu arathitwo aikare haraya na mucii wake udumwe na andu a nyumba yake. Bataro wa Mwangi niwe wina ripoti no makiria. Ni mucii-ini uri estate-ini ya Everest Juja kaunti-ini ya Kiambu kuria giko giki kia unyamu kihanikire kuria Evans Kamau wa ukuru wa miaka 37 ekwirwo guthecanga na kuraga mutumia wake Esther Jegenyaga kuria aya eri marari mutaratara-ini wa ndigano. Kurigana na aria mataririe giko giki Kamau ekinyirie mucii-ini uyu mathaa ma utuku na guthoga thitima undu ucio gitiga mucii uyu nduma-ini undu uyu kimuhe mweke mwega wa gutabania thariko yake. My sister had disagreed with the husband, so they were going through a divorce, and we are speculating, we are not sure, probably because of property. That is why it happened. Custody of the kids was already awarded to the mother, but now the property probably would be now the issue. Kamauri urakoretwo agirio ni igoti gwikinyia mucii-ini uyu acokire gutharikira mutumia wake kuria amuthecangire na kahiu maita 17. This was pure murder. Whoever did this had malice. Had malicious intent. One of my sister's sons was asleep, so he didn't go to that bedroom. He went straight to the master bedroom, did what he did in the master bedroom, and then came down asking for auntie. So he probably even wanted to finish off the house help. Kurigana na muru wa nyina na Esther mwariwe wa ukuru wa miaka 12 niwe wacokire kumenyithia aria marigainie aria mambikire mihango ya kumutwara thibitari-ini. The daughter, the 11-year-old, got to my sister, and my sister told her, go call Gathoni, go call the neighbors. So believe she ran to the neighbors, called them. That's when they tried to rescue her. Mwena-ini wake DCI wa Juja Richard Mwaura augite mwekwirwo ni arikitie guikio ngono na gukinyio igoti-ini kuria riu kuheanitwo thikũ 7 cia uthuthuria. Investigations are ongoing, and we believe that we'll get justice done to this family. The said suspect was taken to court on Wednesday. We did a miscellaneous application. The court has given us 7 days to finish our investigation. Aya eri marari na ciana 3, 2 cia tuhi na umwe wa kairitu aria ni ukuru wa miaka 2, miaka 7 na miaka 11. Handu-ini ya Kameme TV mohoro gitauritwo rekwo ni Bataru wa Mwangi. Ripoti ya kihamuno makiria aikari a wadi ya Clay City mwena wa Kasarani ni mareyumiritie kwa wĩingĩ muthenya wa ira kiharo-ini kia garage kwa mukira njanjo ya homa ya COVID-19. Matongoretio ni MCA wa Mohoro Samora. Aikari aya ni maugite ni makenetio ni itua ria thirikari ria kumatwarira njanjo eno nginya matura-ini kuria maikaraga. Gitao wa Wanjiko na ndeto eno. Nĩ magana ma aikari a wadi ya Clay City Kasarani gũkũ Nairobi na arĩa mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kĩharo-inĩ kĩa garaji nĩguo kwamũkĩra njanjo ĩno ya homa ya corona na ĩrĩa ĩrakinyanĩrio gwa ikereka rĩa gatatũ hatarĩ marĩhi rungu rwa rũhonge rwa kũheana motungata ma mũingĩ gũkũ Nairobi NMS. Gũthecwo njanjo ĩno ĩratabanio thĩ wa ndagĩka 5 haha arĩa mamĩamũkĩrĩte magĩtarĩria bata wayo kũrĩ mũingĩ na mũno makĩria rĩrĩ namba ya arwaru a homa ĩno ĩkoretwo ĩgĩtambata mwaki wa gĩthaka bũrũri-inĩ. No nĩ mũcanja thaa ici no njĩre andũ arĩa matarĩ maroka moke macanjwo
tu ni wega gwikinga na covid ino ya shuri ciakwa ndona haha andu makiheo kiria njanjo ya covid ndona ni kwagirire muno gwikwa atia ona ni njuke thecwo cindano ya covid na by the time tugikinya Sunday turego korwo turabira ka Sunday turatage tuthecwo andu more than 1,000 akuma itura ri makionania gikeno kiao kuri thirikari ni undu wa kumarehera njanjo ino hakuhi nao aikarea ni moretie aria maretigira kumiamukira magarurire meciria mao kuona ndiri na thina oro wothe miri-ini yao moe undu uyu no ritu moke meyumirie kuria kurathecanwo mathecwo cindano ya covid tondu murimu wikuo na andu ni magirwo kuthecwo nigetha megitire kumana murimu uyu kuringana na abitha uria urugamirire ukinyaniria wa njanjo ino gicigo-ini kia Garage Joan Muciri ni athegetie guoya ati njanjo ino iri no mogwati miri-ini ya aria maramiamukira akiuga riboti ici ni cia maheni na aria marathii barabara-ini muno aria marakuo ni matatu maka make sure mundu akiingira matatu iria ingira mathiri kana ngari o yothe aka make sure ni a sanitize na uria maraikara nake ena mask ni humbirite wega ndagetikira guikara giti-ini ki mundu tari mask kana kuingira ngari itari na sanitizer na tari na kire na mubango ukoni covid-19 mwena-ini wake MCA wa Crescente Mohoro Samora uria onake wamukirite njanjo ino ni orete muingi wa wadi ino meyumirie na njira nene niguo kwigitira andu ni marariga kuria meguthuthecwo no riu turete igongona ri matura-ini niguo andu othe mathecwo tondu turerirwo ni madagitari the mwandu marathecwo niguo murimu urakorwo utegutherema muno ngienda kwira andu othe na me micii guku Kasarani twiha kinya Sunday othe ni moke mathecwo niguo makorwo mena kinga na niguo tuhote kurwa na murimu uyu ngeribotera Kameme TV njeta Gitau wa Wanjiku atongoria na muingi wa gicigo kia Mount Kenya no nginyanagia manyitane niguo gutigirira ni magakorwo na uge thirikari-ini yukite ni ndeto ireheanitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Karanja Kibisho akiuga ati gicigo giki ni gikugunika kana ni kigunikite na tabarira nyingi cia uthii wa nambere ni undu wa gukorwo na mutongoria wa bururi umite gicigo-ini giki ihinda-ini riu nake mubunge wa Kirinyaga ya gatagati ni anyitite mbaru itua ria guthondeka kiama kimwe kia Mount Kenya Wainaina wakiarie na uhoro uyu ihoya riakwa ni uguo mutongoria wa bururi aroiga tunyitane tumenye hatire mundu akoima na njira atuthondekere bururi witu hatire mundu akoima na njira aguthondekere mucii gwaku niwe ukamba withondekere tondu we niwe ui mathina maku na nituonete andu aingi marenda gukama na thara wene andu aingi muno marenda kuhenia andu aitu ma promise maundu matangihanika na nikio ithuĩ tuguthie na mbere kuhe civic education nijui ta riu nitukwambia kwirwo civil servants ni mwambia guthie uteti ni mwanjia guthie ithuĩ uria tureka ni kuhe andu aitu civic education niguo mundu agetua cira uria aratua agatua gacira mundu mugi na ena umenyo tira kiremithia na ndina ma na andu a Mount Kenya atutongoragia nimerete urumwe muno na urumwe wa Mount Kenya niguo tutuirie nginya ria kwari kuru fiu miaka ira ya dictatorship tiga ni urumwe wa andu a Mount Kenya tutingiamba tukinyete thaa ici na tukorwo tukimenya atiriri kura cia Mount Kenya ti kura nini na ngio Mount Kenya rigo nginya diaspora wathie Nakuru aria me Nairobi aria me Ngong'u aria me Narok aria me Kajiado so kura icio almost milioni 8 ugikineana uguo yatia no gitumenya atiriri niguo wingi ugututeithia wingi witu ri ugututeithia atia Gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui ni okiriire minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i na munini wake Karanja Kibisho kurumirira ikuo cia andu 10 kaunti-ini iyo iria icungiriirio ni unyui wa njohi njikirire mukana kuringana na Gavana Kinyanjui ministry ya ugitiri wa thiini ndikoretwo igikinyukia makinya maria magiriire na ithenya-ini riu mahaki nimo makoretwo makiunganio kuma kuri arugi a njohi icio na wathani wa matura maya mokete oriri maumirira ma uthuthuria wa postmortem wa meri ya andu 10 matanyitwo kurekererio kiambiriria-ini gia kiumia giukite Nikuo irathingithirie itura ria Kabatini kaunti-ini ya Naikuru ciuria nyingi riu ikiyumiria cia nuu ukomete wira-ini wake wigie kuhitana na urugi wa njohi njikirire mukana niria ithiete na mbere na kwananga mbeu njithi.
Gavana wa kaunti ya Naikuru Kinyanjui riu akiorota minista wa ugitiri wa thiini guku bururi-ini Ndagitari Fred Matiang'i na mwandiki mukaru ministry-ini ino Karanja Kibico akiuga ni maremetwo ni guthingata wathani wa matura kuhurana na njohi njuragani. In the past made a passionate request to our law enforcers to ensure that we do everything possible to ensure that we stop the sale and consumption of these illicit brews. Despite our pleas, I want to confirm that very dangerous chemicals still continue to be sold to our people in the name of alcohol. Akierekeria marakara make na maruru kuri ministry ya ugitiri, Kinyanjui nionanitie kwaga kuiganira na uria mibango ya kuhukia njohi ugwati ikoretwo igitwarithio na mbere. They need to get to 20 so that they can see the seriousness. If this disaster had happened in an upmarket pub in Westlands or in Muthaiga, they would be busy there trying to solve that problem. But because this problem is only in the slum areas and in the poor areas of our people, they have no interest. Ashakaite kwaga gukinyira ministry no mahinda kwa mahinda, guku akiuga ihinda ni ikinyu kugia na mugaruruku marumu maria megutigirira njohi cia ibango ni ciahuka kaimana. The women in this county have also told me they are tired of seeing their sons, their husbands becoming wasted because of alcohol. There is no way methanol can come into the country, itengenezwe mpaka ipletewe watu without government knowing. We have a whole intelligence system in Kenya that is very effective. If we wanted to bring down the sale of illicit alcohol, it can happen. Kinyanjui arauga muhinga munene hari kuhurana na njohi ici njikirire mukana kaunti-ini ino ni amwe a maabitha a borithi kuoya mahaki kuma kuri andu aria makoretwo makimiruga. The unfortunate story is that where the deaths occurred is exactly 200 meters from Kiugoine police station. That same Kiugoine police station, instead of coming to help us prevent that, they collect money from the brewers every day to ensure that they protect these brewers. And therefore, we want also to confirm we are tired of burying our young men. Augite wiari sheba kunyitanira na muingi wa kaunti ya Naikuru kuhetana na njohi ici angikorwo honge cia ugitiri itikugarurira mitugo ya kuoyaga mahaki. Sisi tutashikana na wananchi na kina mama na wote, na mahali pombe inauzwa, we are going to deal with it. The sellers, the brewers who are doing that, we will deal with them, and we are ready for the consequences. If that is what is going to save the next generation, we are ready for it. If that is going to save our young men from becoming zombies, we are ready for the consequences. Maya magithiaga na mbere maumirira ma postmortem ma miri ya andu 10 aria meriga gukua kumana na kuhinda njohi cia ibango matanyitwo kurekererio mwambiririo wa kiumia giukite. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugithi na mbere, aciari a ciana cia thukuru wa ciiko mwena wa Santon Kasarani ni matafanitie mururungano wa thayu nginya wabici-ini ya munini wa county commissioner wa gicigo kiu makiririra ciana ciao makiria ma 400 ni kwaga mathomo makinyaniru kona cukuru icio kana thukuru uyu nduri wandikithio ni ministry ya githomo guku bururi-ini ni kwaga gukinyaniria ikiro. Aikari aya kana aciari aya maugite mũmbunge wa guku Gakuya niwe wa mathingatire guthamiria ciana ciao thukuru-ini uyu kuma thukuru-ini cia andu kiumbe indi acokire akiutiganiria kuona nduri warikirira gwakwo. Aciari a ciana cia thukuru wa ciiko mwena wa Santon Kasarani mari na matokoya na mũmbunge wa gicigo giki Gakuya kumana na kiria maugite ni kwaga kumahingiria ciiraniro ciake cia kumarikiria waki wa cukuru ucio niguo ciana ciao igie na mathomo magiriru. Makiaria hindi iria maratafanĩtie mũrũrũngano wa thayu nginya wabici-ini ya munini wa county commissioner wa guku Kameme
aciari aya maugĩte mũmbunge ũyũ nĩwe wamoririe mathamie ciana ciao kuma thukuru wa andũ kĩũmbe nginya thukuru ũyũ, no ĩndĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ arĩkĩrĩria waki waguo kuona ndũrĩ na cioro njiganu, maĩ ona kana irathi njiganu cia gũthomerwo nĩ ciana. Makosa ni ya MP mwenye alitujengea juu angejenga na aende aregister shule. Tumetoka huko tunaambiwa shule yetu haijulikani, hakuna mahali imeregistiwa. Watoto watakuja kusoma aje kwa shule haijaregistiwa? Nani ataleta walimu huko? Promise hazifiki. No ni turokite ha ofisi yake. Twoka aria twatuma ofisi yake, tuthiaga tukerwo ndari kuo. Muthenya ungi turoka turi komiti andu anana, turoka tukaikara ha waiting bay yake, ha ofisi ino yake ye ha iguru. Riria turokire, arokire aratutiga hau, ona ndatukeithirie kana kuturia uria tukugaga, na ithu tutire na uru nake. MP ni okire haha na agitwira cukuru ni akuhingura na akieheria nginya mabati maria mari haha, na ithu tukira thutha wa wiki igire ni gukorwo arikite, na ciana ni igoka haha wiki iyo ya mbere ciandikithio ciina uniform kana matari, na tukiandikwo maritwa na tukiheo nginya mask. No riu thutha wa guikara wiki icio igire cukuru ni hingure, no ni wiki ya gatatu tutieregete kumwona agiuka. Ciana cia muciĩ wiki ithatu tutiramenya twambĩrĩrie nako. Kumana na ũndũ ũyũ aciari aya maugĩte ciana ciao makĩria ma 400 ithiĩte na mbere gũikara mĩciĩ-inĩ kuona nginya thukuru ũyũ ndũrĩ wandĩkithio nĩ Ministry ya Gĩthomo bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa mũnini wa County Commissioner Kamau eranĩire kũrũmĩrĩra nginya mũthia. Tutiramũthĩ tondũ wa mbere twokĩrire tene na tũgĩthura na rũcinĩ rwa tene. Rĩu nĩ tũmwetereire no korwo nĩ aremetwo rĩ atwĩre kana ona korwo nĩ kĩoro kĩremete, no atwĩre tũrĩ ta aciari nĩ tũkũhota kwenja, ona maĩ okorwo nĩ kũingĩria tuonereria ũguo nĩ tũkwĩrutĩra ithuĩ. Mwenye anataka kusimama asikuje kufanya siasa na watoto wetu. Ni kwa sababu wakati tulimchagua the other time hakuna watoto tulikuwa tunapeleka shule, tulimpatia vita na roho zetu. Kwa hivyo sisi hatutaki atufungulie shule, na kama ni pesa amemaliza amekula pesa atuambie kule amepeleka pesa, kwa sababu pesa ya CDF iko Mohoro aingilie kati. Sisi tumechoka. Tukitoka pale watoto wetu wako pale ECD. Alikuja hapa akasema wale watoto wako pale ECD hawajui, atuwatafutiwe shule ingine. Hii ni shule tofauti na ile, ati ile ijengwe shule yao hapo chini. Na hiyo ni kitu hatuwezi kubali. Tulianzisha msingi ikakuja ikazaa hii, alafu waseme watoto wetu hawajui. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũmbunge Masega kuya nĩguo gũtũhe mũrũgamo wake ona kũrĩ ũguo nĩ rĩraringire ihiga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Tũrĩ ciĩgiĩ gĩthomo kuma Nairobi tũthiĩ Nyandarua thutha wa mateta maingĩ gũkorwo magĩikio nĩ aciari ũhoro-inĩ wĩgiĩ uheani wa basarĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩu atongoria mwena ũcio nĩ mambĩkĩte mũtaratara mwerũ wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ na gũtabania mĩcemanio na aciari nĩguo kũrehe waragania, na ningĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana umĩte mũciĩ ũtehotete agũkorwo akĩũrwo nĩ gĩthomo nĩ ũndũ wa wagi wa bithi. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ mwandĩki witũ na nĩwe wĩna rũgano rũrũ. Aya nĩ aciari kuma mĩena ĩtiganĩte wadi-inĩ ya Reshaũbondo Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa macokanĩrĩire haha nĩguo kũheana mawoni mao megiĩ ũgai wa basarĩ. Arũgamĩrĩria ũheani ũyũ magĩtarĩria ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra kuona hau kabere aciari matirakoretwo magĩkuruhanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tugayaga basarĩ ĩno na categories nyingĩ, tugayaga day school arĩa tũhotaga kũhe day school othe okorwo makũregistrate andũ okorwo mara-apply andũ ta 100 rĩ kĩndũ othe nĩ tũhotaga kũmahe. Boarding school onao nĩ tũhotaga kũmahe kũringana na kĩgĩna ũrĩa kĩigana, na secondary school na tertiary, that is university and colleges, nĩ tũhotaga kũgaya basarĩ itũ na waragania. Mbeca iria turagaya 5.7 million. Nĩ tũroire mbeca ingĩ cia part of the development million igĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twagaĩte 3.8, na ũmũthĩ nĩ tũragaya around 5.8 million, na mbeca icio nĩgetha iteithĩrĩrie ciana iria ciĩ mathukuru ihote gũthoma. Kwĩyumĩria kwa mũingĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtũgĩrĩtwo na njĩra nene nĩ arũgamĩrĩri aya, makiuga namba ya arutwo arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia thekondarĩ na university nĩ yongererekete gũkĩringithanio na hau kabere. Ihinda rĩrĩ applicants andũ arĩa maroririe basarĩ turarĩ na ciana applicants over 2,262
applicants na harĩ applicants acio twĩna day scorers 1542 kuonania ciana nyingĩ citũ gũkũ wodi cithomagĩra thĩinĩ wa our day secondary school. MCA wa gũkũresha ũbondo Gathũngũ wa Kamau ũrĩa ũrathũrima mĩhang'o ĩno nĩ atũngĩrĩtie wĩrutĩri wa aciari harĩ gũthomithia ciana ciao na ningĩ akĩongerera na kuga nĩ magũtigĩrĩra gũtirĩ mwana oro wothe ũbatiĩ ũteithio ũkũimwo nĩguo kwarahũra mĩtũrĩre ĩgũka ya ciana ici. Twĩna ciana 1,540 arĩa me day school, arĩa marathomera gũkũ Ngaithĩthi, arĩa marathomera Kĩrera, Raicĩri, Ndibai na Mbũyũ, na nĩ tũgũtigĩrĩra ciana icio ciothe gũtirĩ mwana ũtekũ-benefit. Aya angĩ nao a college tondũ mbeca citingĩigana nĩ tũrona nĩ tũkũhota kũhe 50% arĩa megũkorwo magĩthurwo ha kahinda gatarĩ haraihu. Oho ningĩ Gathũngũ wongereire na kũria arutwo othe gwĩtĩkĩra gũthoma matakũrora kũrĩa maumĩte nĩgetha mageteithia hamwe na gũteithia aciari ao. Ti wendi witũ tũkorwo tũkĩheana basarĩ, mĩaka ĩgũka ciana ici ciathoma nĩcio igacoka gũthomithia iria ciĩ thutha wacio. Rĩa mbeca ikũgaĩrwo boardroom-inĩ no ũhe nginya mwana wĩhotete basarĩ, na nĩkĩo twacenjirie modi ĩyo kuma 2017 tũkiuga tũkage kĩharo nĩgetha aciari nĩo mekuorota, nĩo moĩ mathĩna ma mĩciĩ ũrĩa mahana, mathĩna ma mĩciĩ matihanaine, nĩo megũtuonia mwana wa ndigwa nĩ ũrĩkũ, mwana wa single mother nĩ ũrĩkũ, mwana kwao nginya ng'ombe gũtirĩ nĩ ũrĩkũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmahe first priority. Ikinya rĩrĩ narĩo nĩ rĩtũngĩrĩtio nĩ aciari na njĩra nene makiuga aingĩ matikoretwo mataũkĩirwo wega ciĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Ngoretwo ngĩthomithia na mũno mahinda marĩa ndaiguire nĩ ndaremererwo ndatwara ciana secondary school, ngoretwo ngĩhoya mbeca cia basarĩ ya wodi ĩno itũ ya Rĩcaũbondo na ngona ũrĩa tũtwaranĩte na wabici ĩyo ya MCA makoretwo makĩnyitĩrĩra. Gĩthomo nĩ mũthingi wa mũtũrĩre na nĩkĩo mwana oro wothe abatiĩ gũkorwo akĩgwatĩra gĩthomo kwĩna mbeca kana gũtarĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Shauri mwena wa Rĩcaũbondo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kuma Nyandarua tũthiĩ Mũrang'a, aciari na arutani a mathukuru 14 ma mũthingi wa ndini ya Icagaki kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa matangi ma maĩ nĩguo kũhota gũtega maĩ ma mbura makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Magĩtũgĩria ũteithio ũyũ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ MCA wa wadi ĩno Charles Mwangi kana Icagaki 1, aciari na arutani aya maugĩte matangi maya nĩ mekũmateithĩrĩria hanene harĩ kũiga maĩ mathukuru-inĩ na makĩria ciana kũgĩa na maĩ ma gwĩthamba moko ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwena-inĩ wake MCA Mwangi aikĩtie ihoya kũrĩ ministry ya maĩ kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkarũ Irũngũ wa Irago akĩmoria kwenjera cukuru ici ndobori cia maĩ nĩguo kũmaninĩra thĩna wa maĩ mwena ũcio kaimana. Cukuru-inĩ ũyũ witũ wa Kĩanjĩro-inĩ nĩ ũmwe wa macukuru marĩa mekaga wega mũno igeranio thĩinĩ wa Mũrang'a South sub county. Twĩna ciana 1,257 na nĩ tũkoragwo twĩna challenge ya maĩ na mũno makĩria kahinda-inĩ gaka ga COVID-19 karĩa Ministry ya Health ĩratwĩra tũikare tũgĩthambaga moko kaingĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehere matangi marĩa ciana citũ cikũhota gwĩthambagĩra na cikahota kũ-maintain ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ. Nĩ ũratherema mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa ũrĩa tũramĩta nĩ wave 4 kana wave ya 4 nĩ mũrimũ ũtũmĩte kũgĩe na ikuũ nyingĩ, na nĩkĩo ndagĩka ĩno njũkĩte gũkũ kũrehe matangi nĩguo ciana ici cia gũkũ cikorwo cigĩthamba, tondũ njĩra cia kũgiria mũrimũ gũtherema nĩ gwĩthamba na maĩ, keep social distance, gwĩkĩra karembeko kanua, gũkinya handũ andũ makorwo magĩthamba, gũthiĩ gwĩkĩra nyamũ itũrega sanitizer, na rĩngĩ tũgagĩkinya handũ tũgakiuga o mwana o wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita ũtheru. Na mũrimũ ũyũ harĩa ũkinyĩte nĩ atĩ
nduracagura mwana nduracagura murutani nduracagura mundu wothe nĩ mũrimũ ũkinyĩte handũ ũgatũma ciana citũ cikorwo tũkiuga no gĩtũcire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo cigĩikara na nĩguo ndĩrenda kũria twĩtĩkĩrie rĩu tũkũnje mbũri na rũa tumagare tũgakũmathĩre mohoro mangĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ ngũkorwo ngiumĩria ũguo tũgagĩcemania kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũcagĩa, na mĩaraho mĩega.